Nĩ ngatho toguo warĩkia gũtarĩria nĩ ma twĩ kaunti-inĩ ya Embu. Gũkũ nĩkuo kana maandamano ma wana ma andĩki a mohoro magũkorwo magĩthiĩ na mbere kuma kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga nĩgetha makorwo makĩnyitanĩra na andĩki a kuma kaunti-inĩ ĩno ya Embu. Na ũngĩrorera ũguo nĩ ũgũkorwo ũkĩona andĩki acio a mohoro nĩ hĩndĩ marathiĩ na mbere kana nĩ hĩndĩ meharĩirie nĩgetha makorwo magĩthiĩ na mbere. Na tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na amwe a aikarĩri gĩtĩ matarĩrie matwĩre kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere mũthenya wa ũmũthĩ na matwĩre nĩkĩ kĩratũma andĩki a mohoro makorwo makĩumĩria bara. Twanjĩrĩrie marĩtwa no tũtarĩrie nĩkĩ kĩratũma andĩki a mohoro ũmũthĩ mũthenya wa ũmũthĩ makorwo makiumĩra bara. Kwa marĩtwa njĩtagwo Johnson Mũrĩithi kuma kaunti ya Kĩrĩnyaga, nĩ mũikarĩri wa andĩki a mohoro kaunti ya Kĩrĩnyaga. Mũthenya wa ũmũthĩ tũnyitanĩte na journalists kuma mwena kaunti ya Embu na kaunti ya Kĩrĩnyaga kũrĩa twerekeire barabara-inĩ tũgĩkũmithia ciĩko iria ikoretwo igĩtabanĩrio andĩki a mohoro kĩririkanaga thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru. Mwandĩki ũmwe wa mohoro nĩ arakorirwo kana nĩ akorirwo akĩhũrwo rithathi ĩmwe igĩrĩ nginyagia rithathi ithatũ, ũndũ ũrĩa watwĩkĩrire kĩeva mũno ũkĩririkanaga atĩ nĩ mũtumia. Nĩ kwĩrĩgĩte kũnyitwo mĩgwate kana kũgerio kũnyitwo mĩgwate kwa Macharia Gaitho, ũndũ ũrĩa tugĩte ũtiagĩrĩire, na mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkorwo tũgĩthiũrũrũka kaunti ya Embu yothe nĩgetha tũkorwo tũgĩkũmithia gĩko gĩkĩ, na nĩ tũkuga na nĩ tũkwenda kuga atĩ tũtikwenda mwandĩki wa mohoro akorwo akĩohwo kana akorwo akĩgirĩrĩrio kũbe mũingĩ maũndũ marĩa magĩrĩire thĩinĩ wa bũrũri, tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ twĩhokeirwo. Ndĩna mũikarĩri gĩtĩ wa gũkũ kaunti ya Embu nĩgetha akorwo agĩtũhe mũtaratara ũrĩa tũgũkorwo tũgĩthiũrũrũka thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Embu. Karibu. Twanjĩrĩrie marĩtwa na ũtũtarĩrie andĩki a mohoro kuma kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga na kaunti ya Embu nĩ manyitanĩra mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha makorwo magĩthiĩ na mbere na mĩrũrũngano. Nĩ yakĩ hasa kĩrĩa kĩratũma meke atĩa? Niĩ njĩtagwo Macharia Mohamed, niĩ nĩ niĩ coordinator wa andĩki a mohoro, na mũthenya wa ũmũthĩ twĩyumĩrĩtie na tũkanyitanĩra na andĩki a mohoro a Kĩrĩnyaga na andĩki a mohoro a gũkũ Embu County, na tũraria na mũgambo ũmwe tũkauga nĩ tũkoretwo tũkĩhinyĩrĩrio mũno nĩ borithi na thirikari, na ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra nĩ ũndũ wa maandamano maya. Kĩhoto kĩa andĩki a mohoro kĩagĩrĩire gũkorwo gĩkĩrorwo na njĩra ĩrĩkũ mĩaka ĩrĩa ũkoretwo thĩinĩ wa wandĩki? Ya ma marĩtwa makwa njĩtagwo Timothy Ngũnjiri wa Kariuki, na tumĩrĩte bara tũtarĩ andũ akenu tondũ kwĩna maũndũ ngũrani ngũrani makoretwo magĩthiĩ na mbere makĩhutia mwandĩki wa mohoro. Ũndũ wa mbere nĩ tũrenda thirikari yambe ĩrekererie mbeca iria ĩnyitĩte cia andĩki a mohoro cia nyũmba cia mohoro. Thirikari nĩ ĩregete kũrĩha nyũmba cia mohoro makĩria ma birioni cigana ũna, na nĩkĩo ona media house ona imwe nĩ irakoma ikaremwo nĩ kũrĩha aruti a wĩra nĩ tondũ wa thirikari gũthiĩ na mbere kũhinyĩrĩria media houses ikahinyĩrĩria aruti a wĩra. Ũndũ ũrĩa ũngĩ tũrenda thirikari ĩke nĩ freedom of information na access to information. Gũtingĩtuĩka andũ andĩki a mohoro mathiĩ counties gwetha mohoro matiheagwo, na mandĩka marĩa machunguza mandĩka gwatuĩka nĩ kũrekwo victimization, andũ nĩ maramakio, nĩ marerwo anga matigathiĩ function cia mũtongoria fulani. Ũguo nĩ tũrarega. Comrades power! Comrades power! Journalist power! Macio nĩmo tũmĩra bara ũmũthĩ kuga tũtirenda intimidation, tũtikahũrwo na tũtikagirio nĩ kũheo kũheana mohoro ũrĩa tũbatiĩ kũheana. Reke tũnyitanĩre na ũmwe wa andĩki mũirĩtu nake atũtarĩrie andĩki a mohoro airĩtu makoretwo makĩgerera mĩnyamaro ĩhana atĩa. Tũkoretwo tukĩvĩtũkĩra mbĩtagwa Karĩ wa Kamwithi kuma gũkũ kaunti ya Embu, tũkoretwo tukĩvĩtũkĩra mĩnyamaro mĩingĩ mũno, no nĩ ngĩũria nginya borithi acio wana andũ a siasa wana president ke mwene maramukaga kĩroko makathiĩ mawĩra mao kĩboĩ makathi gwikara nthĩ mone news ũrĩa twatinda mohoro marĩa twatinda tũkĩongania. Koguo matigana na tũrute wĩra wetũ wa mũndũ arute wĩra wake, mũthigari arute wĩra wake wa kũgitĩra raia, na ithuĩ tũbewe rũtha tũrute wĩra wetũ na thayũ tũtakũgiwa. Nĩ ngatho. Ũguo nĩguo maũndũ marathiĩ na mbere na kwĩgariũra gũkũ kaunti-inĩ ya Embu, na tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere kũmenyithia mũingĩ ũrĩa maũndũ magũkorwo magĩthiĩ nĩgetha mũingĩ ũkorwo ũgĩtaũkĩrwo kĩhoto kĩa mwandĩki wa mohoro gĩkoretwo na njĩra ĩrĩkũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Embu kaunti-inĩ ya Embu, njĩtagwo Boni wa Thukuru.